Ndari nginya na tura turahanika umuthi na twahanikaga tene. Oh yes. Pest control. Pest. Yes. Ni mathoma uhoro wa pest. Ndiye kana yari science and agriculture. Pest twathoma subject ni. Ni science and agriculture. Tondu ni kwali pest cia mucii, cia mugunda, cia they were all over. Yes. Pest control matuko maya turiri. Ndi hana tarari ari ya tene. Tondu mauro ginya ni matuikire very advanced. Ni witeneri ni wakoraga taru kindu ta beari. You had to deal with it individual by individual. Yes. Ukinya andu wakoraga riri ni mathondeka njira cigana ona cia kuhukia beako. Mucii. Well, never mind back in the days. Ona mutege bea cigana itiathiraga. You see. Nacio nginya neta ciarĩ imera. You see, nyumba tene ri yari natural habitat ya bea. Eja nĩ ta ĩthĩinĩ. Okay, nĩ ũngĩaninire bea nyũmba thĩinĩ. Yes. No ndũnanina nja. No igũcoka. They will still come. Na nĩ ciarĩ acrobatic skills cia rĩrĩ. Gũthina rwĩtagwo rwembea. Rwembea rwa nyũmba. Yes. Na bea nacio hĩndĩ ya tene ri nĩ ciarĩ na kaujanja. Nĩ ciamenyaga trick yaku. Yes. Tondũ gwakinya handũ kaigua bea cia kunari nĩ ciamenyire mũtego. Noguo nĩguo mwambaga gũthima skills cia nyau yanyu. Yes. Muona ndĩra match your expectations. Yes. Ĩkeyandĩkĩra retirement and death. Absolutely. Ona gũtuĩka nyau nayo rĩ nĩ yatuĩka overwhelmed. Ĩgakinya handũ nĩ ĩrarĩa mbĩa inya o mũthenya. No. Ĩkanyira nyama. Ito nĩ ĩkĩrĩire meal ya mũthemba ũmwe. Ime overdue. Ũkĩiguire mũciĩ ũrerwo atĩrĩrĩ ĩno nĩ agũciga icugaga na mbĩa. Nĩwamenya ĩrorete sentencing kana excommunication. Ũguo nĩguo nyau yagagĩrwo kĩene mũciĩ. Ĩtindaga toro. Na no gũthakia mbĩa. No gũthakia mbĩa gũkũ. Rĩu nyau yaremwo rĩ mwaemployaga mechanical skills na mechanical skill ĩno rĩ nayo nĩ yanditaminaga we ũkũrĩte nginya ha. Tondũ tool ĩyo ndĩahandũragwo nĩ andũ othe ĩtagwo mũtego wa mbĩa. Tondũ mũtego wa mbĩa ona kũũtega was a hazard. Gũthiĩ gũtega wĩtege arĩ we. Araigua mũndũ ũkĩte mbucĩrĩri akiuga atĩrĩrĩ Pakijo ndeithia na kanyama kanini ga gũtega mbĩa. Na nĩgetha wentaici mbĩa rĩ wagathecithia ũguo rĩ nĩ wagatararĩkithagia mwaki ũmĩgucie nĩgetha it sound appetizing. Ũgacoka rĩu kagaganyũra mũtego kwanja wĩ mwerũ nĩ warĩ stress mũno nĩ wĩthibiring'io nĩ nyũmũ no ngĩtegũka hanini waigua hau nĩho waimaginaga ũrĩa mũheaga mbĩa icio brutal death. Na mũtego rĩ ĩmwe nĩ mwaũigaga watega mbĩa gũtirĩ mũndũ ũtekũmenya ũtukũ tondũ wagamba ta gotora. Yes. Ũkaigua nĩ watega ke nĩ wanyitia. Yes. Ũgagĩkora mbĩa hurũku hau ĩkũrĩte ritho na nyingĩ ciakuaga na kanyama kau kanua tondũ ciaranga harĩa ciategũkaga ĩkamarwo. Mũtego naguo nĩ wandireaga kũnyita mbĩa na mũkariganwo nĩ mwaũtegire. Hĩndĩ imwe ũgĩthiĩ pilika pilika ciaku na andũ mathiaga magũrũ matheri ũkaũranga. Nĩ ũkuga magigi. Ndona kũũruta ũgũtegete is excruciating. Nĩ ũkĩrĩ pest ciendaga rĩrĩ ndawa. Yes. Na ndawa ĩrĩa mũno yahũthĩka indo ta ngũngũni thuya nda nge rĩu nacio ciahithaga kũndũ ũtangĩona. Rĩu he ndawa ĩho na nĩ yahũthĩkaga mũno nĩ andũ arĩa marĩ na makereka ma kĩwendo gũthreaten yetagwo marathioni. Ona igua ona kwĩ rwĩmbo rũinĩtwo atĩ wandiga ngũnyua marathioni.
arĩ suicide threat. Yes. Na marathio ni nduka-inĩ iria ciendagia rĩ matiendagĩrio anybody. Ti mũndũ wothe ũngĩagũrire marathio ni. Yes. Ũthiĩ nduka-inĩ uge ndatũma marathio ni. Nũ wagũtũma? Nĩ mami. Magwĩka atĩa? Ndiũĩ. Mwĩra gũtirĩ. Akĩnjĩra nĩ kũrĩ ndakwĩra gũtirĩ we kwĩra. Ainũka biũ. Kana gũkona wĩ mũgima mũndũ wa nduka gũthoma psychology akona wĩna ka depression kani. Akũria tũrenda kĩ? Marathio ni. Maki. Githĩ ti ũnyenderie marathio ni we? Gũtirĩ. Tũtimarĩ. Etimo marĩa mau nĩ magũre. Wau marĩa agatũmana na kwanyu. Gĩkwa Lawrence ũmenye kana gwĩ gathĩna. Nĩ maragiana na mũirĩtu ũrĩa wĩtagwo wa Cera. Tathi ũmenye. Ũgatũmanwo kwanyu kũmenya the motive behind buying the deadly insecticide. Na nginya ũgĩe clearance ya DCI. Ndũmenderio. Na good conduct. Ndũmenderio. Onderia nduka rĩ. Mahota ndũĩ marĩ njemwe. Nĩ gũkũrutwo sakiura. Na nĩ arenda marathio ni mũmũrore mũno. Orĩtie nduka ici 4. Yes. Marathio ni mena bata na mũthenya ũmwe rĩ. Nĩ atuĩrio. Na matiendagio ro ũguo. Yes. Nĩguo akĩrĩu some other pests ciakorwo mũgũnda cietagwo huko. Yes. Huko. Ndio. Na kwĩ andũ marĩ na profession which was very seasonal metagwo ategi a huko. Yes. Ategie huko. Yes. Na marĩ andũ marĩ na a lot of patience. One nĩ mokaga magathondeka mĩtego. Iho wendo na goka kamũtĩ karũrigi. Igakometio ũguo gacoka gathecererio karũrigi. Yes. Riga gatonya tĩri-inĩ. Ndio. Na kĩhembe. Yes. Rĩu ũngĩakorire kacuhĩte igũrũ ũkamenya kwĩ huko eka na ategi a huko rĩ nĩguo acokire ũkĩgĩa policy atĩ mũtegi wa huko ategia huko ũguo anengere mwene eyũragie na arĩa marĩ ya marĩ adahire kũrĩa kũhira tondũ kwarĩkĩtie kũmenywo atĩrĩrĩ ategi a huko rĩ matega nĩ mathiaga gũciciarithanĩria kwao kana akorũra na huko ĩmwe itũũra akĩrĩhagia wĩra nyamũ nĩ weno na nyitirie kũndũ kũmwe arĩhia mawĩra mana nayo akenja gwakũra ĩno nyamũ akona decoy nĩmakona huko ya display ina wawanja nĩndatega igĩrĩ cieko nĩcio ici ndĩkĩria thiĩ ndũkũnyua cai aca ndĩna ihenya nĩngũthi kwa wa Mangĩ onake na thĩna ũcio agathira kwa wa Mangĩ na ũcio we orige ona nĩkũrategirwo huko gwaku rĩ ũikarĩte ũguo ũkona gĩthara gĩa submerge gĩahorokera tĩri-inĩ kana ũkona mũrĩo ũkĩrutwo silent policy kwanja mũgũnda wĩ ngwaci ũcio na huko ũgĩkĩrutwo silent policy watega huko tũnengere ĩrĩa wanyitia give us the culprit. Yes. Na nĩ ategia huko nao rĩ arĩa marĩ guoko kwa mũnyakari nĩ huko yarĩhagwo each huko ĩrĩhagwo per unit. Rĩu nĩ wathiaga gũtega huko ũgakora the gods conspired to be on your side ũgakora huko ĩciarĩte tũnana ũkũrĩhia o kamwe huko ndĩarĩ kahĩ na huko guka per unit kero tũtũ nĩ twana gũtirĩ kana na huko nĩ huko huko nĩ 50 icio nĩ mana ĩno nene no 50 icio nĩ 450 no ngĩagire kũmwĩtia icio egũthi atũre aciheaga irio ituĩke tools of trade mũgwanja na hote thiri mathaa